Mũharũrũko-inĩ wa mũtitũ wa Aberdare mwena wa Tetu kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ nĩho hakoragwo hakuĩte kĩmwe gĩa icunjĩ cia bata cia rũgano rwa mbaara ya wĩyathi. Haha nĩho mwarimũ na mũtongoria wa mbũtũ ya Mau Mau Dedan Kimathi arathĩirwo na mũcinga nĩ thigari cia mũthũngũ. Mũgũnda-inĩ ũyũ gwacokire kũhandwo macani no harĩa Kimathi arathĩirwo na handũ hothe tĩri wameririe thakame ya Kimathi hatirĩ kĩndũ kĩmeraga, ũndũ ũrĩa wakindĩrire ngoro-inĩ cia aikari a gĩcagi gĩkĩ atĩ arĩ mũndũ wa mwanya. Nĩ tuma harĩa Kimathi witũ Firudi arathĩirwo na aigirwo na tuona hatirĩ nyeki na tuona nĩ hake wega ũrĩa twendaga. Ikinya rĩa thirikari ya Nyĩrĩ rĩa gwaka ihiga rĩrĩ rĩa kĩririkano nĩ rĩtũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ njamba cia Mau Mau iria ciroiga atĩ rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ kwĩrutĩra kwa andũ arĩa marũire wĩyathi gũtiarĩ gwa tũhũ na wĩra ũrĩa marutire ũkandĩkwo na njĩra ĩtakariganĩra. Nĩ ũndũ nĩ nyuma ho harĩa anyitĩirwo, na ndona wĩra ũrĩa mũrute hau ũrĩ mwega mũno, ndona nĩ kĩririkano kĩega kĩa njiarwa iria igatũra ciũkaga thĩinĩ wa Kenya. Makĩarĩria mbeũ njĩthĩ, njamba cia wĩyathi ciroiga atĩ ng'ano cia mbaara ya wĩyathi ciagĩrĩire kũheo ũritũ wa mwanya kũririkanagia andũ ethĩ bata wa kwenda bũrũri wao, kwĩrutĩra gũkinyanĩria mĩbango na matanya ma bũrũri na maũndũ maingĩ manene marĩa mangĩkinyanĩrio rĩrĩa bũrũri wanyitana. Kĩrĩa tũrahoya mũno nĩ wendani thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, hage gĩkuũ, ikuũ ici irĩ kuo ciage, ciana citũ cikare wega na itige itige ũiru tondũ nĩguo ũranina bũrũri witũ. Gũkoretwo na mahoya karũndo marĩa makoretwo magĩikio ma gwaka ihiga ta rĩrĩ rĩa kĩririkano kĩa Dedan Kimathi kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ thutha wa ihinda iraya kuonekana ta kĩririkano gĩake gĩkoragwo nja wa kũrĩa oimĩte na kũrĩa atongoragia mbaara ya wĩyathi na ihoya rĩrĩ rĩgĩkinyanĩrio na ũgemu ũyũ nĩ thirikari ya kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Njamba cia wĩyathi iroiga atĩ kũrugũrio nĩ President Uhuru Kenyatta tarĩki 18 mweri tũrorete nĩ njĩra ya mũmwe ya gũkinyanĩria gĩtĩo gĩa Kĩmathi. Wa ũrĩa twahoyaga tũrĩ mũtitũ, nĩ tũrona atĩ thirikari nĩ ĩrenda gũtũririkana nĩ ũndũ arĩa twatigĩte gũkũ rithabu nĩ mariganĩirwo nĩ ithuĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũngĩcokia ngatho harĩ bũrũri witũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ũyũ ũrĩmĩte ũyũ ũraikara haha.